Uheani wa mabuku kuma kũrĩ kambuni cia ũcabithia iria ihetwo kandarathi nĩ thirikari nĩ wambĩtie kũmũrĩkwo thutha wa arutani amwe gũteta makiuga nĩ maraheo mabuku maingĩ gũkĩra gĩthimi kĩa arutwo arĩa marĩ nao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte manyihĩrio kĩgĩna kĩrĩa macukuru ma thirikari mamũkagĩra gĩa kũrũgamĩrĩra arutwo. Thank you. Riboti ĩno yũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa riboti ĩngĩ ya ũhotekeku wa thirikari gũkorwo etete mamirioni ma mbeca kũhĩtũkĩra ũgai wa mbeca iria igayagĩrwo macukuru ma mũingĩ. Tondũ ũrakora capitation ya mwana okorwo nĩ 22,000 o mwana harĩ akaunti ĩtagwo ya tuition, na hau niho thĩna ũrĩ. Ũgakora rĩmwe ona gũtiroko na ciringi ona ĩmwe marauga retained. Hĩndĩ ya ũgai wa ciringi mirioni 32 cia basarĩ kũrĩ arutwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri, mũmbunge Martha nĩ atetete nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa CDF, ũndũ ũrĩa augĩte ũracerithĩria mĩhang'o ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Tũgacoka tũgatukania na treasury nĩ yacerithĩria mbeca cia CDF mũno, tondũ ona thaa ici tũraria ndĩreciria tũtigĩtie mirioni ta 40 cia mwaka mũhĩtũku wa thirikari, tondũ ũrathiraga Juni 30 already twĩ July na mirioni ta 40 itirĩ irarutwo. Koguo nĩ kuonania atĩ ona thirikari nĩ ikoretwo ĩgĩtwĩkĩra mageca. Arutani amwe maugĩte kũrĩ na ũingĩ wa mabuku library-inĩ cia macukuru maya, makiuga mabuku mamwe ma gũthoma makoretwo magĩcenjio o mwaka, ũguo mwaka ũgĩthira mabuku maingĩ marakorwo matarĩ na ũguni kũrĩ macukuru na arutwo. Ũgakora stream ka form 4 ĩna ciana 43 makarehe mabuku ma ciana 100 marenda ithiko, ndũngĩgaĩra nginya cukuru ĩyo ĩngĩ tondũ onayo ĩnamo, magĩthi kũhingũra maya matanahingũra makarehe mangĩ. Kiribotera Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Najua kuna watoto wangu pia huko ambao ni full scholarship na